Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Kikuyu W News na nĩ tũngĩkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe channel ĩno itũ, nĩguo ũkinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe maranĩka gũkũ matũra-inĩ ona nja wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu ũmũthĩ tũrakũrehera ũhoro wa mũmemerekia ũgwĩtwo Hellen Muthoni, kũrĩa akorirwo akĩanĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩkenia mafans ake. Hellen Muthoni akoretwo akĩmemerekia tabarĩra-inĩ ya Rurumũka mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Covenant, kũrĩa Inooro TV na kũrĩa akorirwo agĩtiriha wĩra wake, na rĩu nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra ndũmĩrĩri njega na akorwo akiuga atĩ arĩkoragwo thĩinĩ wa Kameme TV, kũrĩa andũ aingĩ materĩgagĩrĩra no akorwo hihi akĩmemerekia thĩinĩ wa Kameme TV, kũrĩa marĩmemerekagia na PK Karitei mena DJ Mark D, o mũthenya wa Sunday kuma thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 7. Ũũ ũhoro ũtigĩte andũ aingĩ magegete nĩ amu DJ Covenant thikũ ici akoretwo akĩrehe andũ ngũrani ngũrani akĩũragia mũndũ nũ. Mafans ake nĩ matigire ndũmĩrĩri thaka na njega kũrĩa makorirwo magĩkenerera ũhoro ũyũ. Nĩ ngũkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe channel ĩno itũ.